yes tu que negro le tu le ya que bueno no que verdad que mundo como está Utegia do sherehe maraka na wale Remo kanio turaliana Omuze de bego itikia agikomo mabio no de petre iyo malege ani turaliana ali amokire Rĩu nawe ndĩ ũkũrenga ũcoketio gũcokera Toka outside wa master. Ano huto ira no ikono iganĩtie bia Di mwana ũrĩa kũbole. Toko tubisire Okay di mwana ũrĩa oronani. Ndigatinde bakĩũria iruga nĩ rĩakĩ bata nĩ mamenya gwakwa kwĩna iruga. Ani ũkũmetĩte. Na nĩ ngũmetĩte mare. Wakaigi no. Asi mũndũ ũrĩa kaĩ mwena iruga-inĩ nĩ atĩa ũma nĩ atĩ twĩna iruga-inĩ ne Rĩu ũcio nĩ akũmekĩta mathĩko koro Nikuja mami hapo. Wewe ati kuria Soweto. Unugo wero ya twarutaga. Soweto yako. Kakayore. Ogo no hara tutasamani street. Wani kule na Mungu hamini. Niko mtu wangu wa mkono. Ni makarago ndete kia. Ndimwĩraga Nairobi ile. Ndingĩkua ngoro atĩ tondũ ici nĩcio itareka atĩ wega. Ndagĩtigana nacio. Ona ndamĩtokio rĩo. Ndĩrakwĩrire wacemanĩra mũndũ ũraruga chapo cia raha ũkanjĩta na nĩ ngamũcerera. Tumate ugaga ndiwe. Ndaona we master. Ndaona Nairobi ĩno rĩ. Ndũnokaira. Akona no gwako gwakiaga. Ndugaga gũkũhĩrĩria nĩ harĩa kamera ĩtakoragwo. Gwĩciria nĩ rĩrĩ. Ndugagĩra gũkũ gwakwa. No gwĩciria na mũtu ũcio rĩ. Nĩ easy kũhũthĩra. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Wĩtagwo mũtu wa Raha Premium. Nĩ wĩtire andũ sherehe marega gũka. Rĩu makũrĩa na maitho. Makũrĩa na maitho. Wamenyeria atĩa kwa kuruga mwaki ya Afrika? No kũiganania mĩena. Yaani ni aga tatu. No kũiganania mĩena yothe. Aracinda nginya master Bobo wa chapo. Urahe master kompe. Mũheaga wĩra. Ana uchaita kwa nini? Niĩ nĩ wĩra ndĩrageria kũhoya. Ndaciragia ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ. Oke ndiye atumire tumenye kwĩ maũndũ maingĩ tũĩ. Nĩ harĩa tũtetindaga tũkĩaria. Ĩno nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndugire nĩ kwenda gũ-support kairĩtu keha gakoretwo gakĩruta wĩra mwega mũno. Andũ marugaga irio kwao makarĩa. Ũũ arugaga irio kwao agatũma. Ndĩronire aratũma chapo nginya US. Na ndĩracoka ndĩrarealize arugaga ahũthagĩra mũtu ũrĩa tũgathagĩrĩria. Na nĩ ndĩrona nĩ wega ndĩmũhe platform. Nake boss wako wĩtagwo Ndama akĩhe apron. Ona ngũbia. Na ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tondũ na ithuĩ nĩ atũhe ici.
chapo iria ciothe cikurugwo umuthi cikurio ni staffs Adama Mobile Spares aria makoragwo kuria Ruiru ni matwarirwo aria akuria Saglet nio maratwarirwo andu matekuria no ana ikuru tondu mekura ihuri acio nio mekurugirwo muthenya wao na cio icio ingĩ rĩu tũgwĩtigwo gũkũ tũkĩrĩa na bamĩrĩ yakwa tondũ nĩ mũkũĩ nĩ nene. Hau maũndũ nĩ mega. Hau maũndũ nĩ sawa. Ũkũgeithia Mrega. Kama ni tuanza kugua chapo kule Facebook, TikTok na YouTube. Ni dugaga chapo online na to chapo tudugaga indo nyingi ciothe na nĩ nyendagia nginya outside country. Ũngĩkorwo ũkĩte gũcera gũkũ Kenya, umĩte US, UK, no kuwe tũchapo thiĩ natuo kana ũngĩkorwo na mũndũ ũngĩtũma gũtwarĩre kana wenda tũgũtũmanĩra nĩ tũtũmaga. Mũtu nĩguo tũhũthĩraga wa Raha Premier gũkũ Bubbles Flavor. Ũkĩmahe namba yaku ya thimũ mũrũ wa Ngai. Haha rĩu nĩ wĩra ũikarĩire. Ũngĩenda cabaci ciakwa-rĩ, ũkũhũra thimũ, nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩte thimũ citũ harĩa woro-inĩ yakwa ya Facebook, no nĩ ngũmũhe namba, no place order-rĩ, kũrĩ ithuĩ-rĩ, ũgatũhe a day before ama like 3 hours before. Ũngĩkora tũtarĩ busy nĩ tũgũkũgĩra na within 2 hours. Ũkorwo wĩna cio. Atuĩke delivery. Delivery twĩkaga country wide na outside country. Yes, namba yakwa ya thimũ nĩ 0719 719 313 003 0719 313 003. Bobo ukĩrugũra hihi no gũtarĩria ũrĩa wambirie thabarĩ ĩno yaku na wamenyire atĩa no idea nĩ warutire kũ from the beginning? Yeah, of course. Wamenyire atĩ no export chapo. Export nĩ maũndũ. Nĩ customer nĩ maheaga mũndũ idea by the way. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie kwambĩrĩria kũrugaga chapo? Na nĩ ũngĩarugire ta atumia arĩa angĩ ũrĩrĩ o gwaku? Kũruga chapo nĩ rĩrĩ, ndagire wĩra wa kũruta. Thutha wa kĩ? Thutha wa heartbreak, ndagũcirwo ti heartbreak-ĩ. Ĩno ti Ngai. Yajehoka. Mũthuri. Nĩwe ũcio. Agĩgũtiga na photocopy. Mũthuri mwega nĩ ũrĩa ũtigaga mũndũ na kĩndũ arĩonaga hau nĩ ndetagĩra rĩu ta DJ Ison ũyũ ũrona haha onake atigĩirwo kĩndũ onaga akaririkana mũndũ ndĩirĩ ĩtagwo gũtiga watermark. Photocopy no ndatigĩirwo-rĩ, ngĩũria rĩu tũrĩaga kĩ na tũkanyua kĩ na no nginya athome. Hau tiho ndakĩmenya mũndũ nĩ anjagia gwĩciria makĩria watigwo hakiri-inĩ nĩgũkaga by the way. Arĩa matindaga kũrĩa online makĩnjũria nĩkĩ ngwĩka magĩtindaga makĩrĩra ndirĩ wĩra wa kũruta hoya Ngai ũtigwo break nĩ ĩrateithia kũgĩa idea hau hau. Rĩu watigwo ha ũna tũthiĩ nginya rĩu hau nginyĩte haha rĩu ndatigwo nĩ ndang'eng'anire idea ndĩokire hau hau ndang'eng'anire 2022 yothe nginya nganjagĩrĩria kũmena one kũhoya gũtinda gokĩra andũ ndũmĩra merĩ ndirĩ sapa no Ngai nĩakĩheire idea njega hau nĩho ndanjĩrĩirie kũruga tũchapo. O mĩrugĩre-inĩ yakwa nĩ ndokire ngĩcemania nĩho ndokire ngĩcemanĩria na mũtu ũyũ wa Raha na nĩ wanjĩkĩrire morali nene mũno. Rĩrĩa ndanjĩrĩirie gũposti na mũtu wa Raha kana kũruga naguo-rĩ, ona clients nĩ mongererekeire mũno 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 mũno. Wambia kũruga chapo-rĩ, cia mbere wambirie kwendia cia kwendia kana idea ya kũruga chapo commercial? Rĩrĩa ndanjĩrĩirie gũkombora ndirikanaga ndakombire mũtumia ũngĩ wĩtagwo Ciro Juja kamũtu ka 1 kg akĩngombera kamũtu ka 1 kg ndaikarire wiki itarĩ ndakarĩha na tũmaguta nuthu. Ngĩthiĩ ngĩkomba ngĩanjia kũruga tũchapo ndarugaga tũtoko twa nyũmba ngĩcoka ngĩciria ndĩtũhũre mbica post online. Ndapost online ngĩona haiya ũkagĩa customer ũmũthĩ ũcio ũngĩ agoka next week. Wa chapo rĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga chapo ciaku ciũnũke? Chapo ciakwa-rĩ ciũnũkaga nĩ gũcibacĩrĩra mũhakĩre wa maguta
kuhuthira ona mutu ni kuringana kinya na mutu ule wakuthira oguka mutu ni mataga muno Ani guthomera wathomeire asa tuguthomera passion yaka ifaya fluffy pancake twendagia 8 bob imwe pancake fluffy pancake na ni pancake Wamera fluffy tamatari na nimekuona na chapu ici ithaka fluffy pancake ri ekira ndengwa na maguta mundu gutendete maguta na imaga wega muno imaga wega muno na nitorugaga kinya riu irio ici ingĩ gũkũ gatheri nĩtwendagia gatheri online mũndũ wendaga gatheri ga friji nĩtũrugaga pilau nĩtũrugaga thamaki choma ũngĩenda nginya choma nĩtũgũkũrugĩra yes Choma ni nyama. Nyama choma turugaga no yo tupreferaga sana kurugira kwa customer rege kwa wewe tukaga event outside catering so the customer preferaga turuga ile choma kwa dejero wa foni tukasina nĩkĩo ũyũ ũtarathiĩte ũcio kana harĩa wakorwo ũrehe Bobo. ĩni Bobo acha hapo. yes Nĩndĩrona thaa ici nĩ ũroyo mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Karangu wa Mũraya Ndama wa Mobile Spares. Andũ aya nao ũka kũmakinyĩra atĩa? aya kumakinyira atuga ni pesa ya Ngai kana ndio digweci he mundu tu aina nake last year andũ acio tũramenyanire na mwaka ũyũ ũkaguthira December yeah Na kuma mwamenyana na Ndama na kuona rĩu nĩ tũrakuona online mũno ũrĩ ũmwe investor ũrĩa ũrakĩraici mũno nĩ rehete changes gwakinya nĩ orders mwamenyana na mundu gwĩtwo Ndama na Karangu rĩ niĩ nĩ nyonete changes mũno ya customer wacha ning'ang'ane tu kuwe sawa niĩ nĩ nyonete change nene mũno by the ndanyitana na mũndũ gwĩtwo Karangu wa Mũraya na Ndama mobile spares customer nĩmongererekeire mũno na ngagĩa na trust nene mũno online nĩ ũkĩrĩtĩte job employment kuona thaa ici nĩ ũrathiĩ wega ĩgĩtura me haha rĩ aya ũrona twĩrona nĩ akũrutaga nao na niĩ ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ Ngai anderea na kũndwarithia ũguo rĩ abebeo rĩ tũkĩingĩha na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ waheo order nene rĩ ũkũmĩrugĩra o gwaku nyũmba kana nĩ ũkoragwo rĩngĩ na handũ specific ciothe tũrugagĩra gwitũ nyũmba no rĩu nĩ twĩtagwo nginya rĩngĩ outside house sponsor ka customer gĩtha tũthiĩ gwake rĩngĩ in future Bobo rĩ thaa ici wĩ mobile nĩ wonaga hihi to ngĩhingũra rĩngĩ handũ ũguo nĩ ngoragwo na mũbango wa gũkahingũra handũ in future ona nĩ mwakĩngũraga ofici Baba Mũraya tucoke harĩ we aroria atĩa rĩu of course Nana nenda Baba Mũraya tugakarũgano tondũ no kinya gĩkorwo na ciruga handũ barabara-inĩ tondũ mũndũ na ciruga rĩ tiwa kawaida ndarĩkia form 4 rĩ niĩ ndokire Nairobi na handũ harĩa ha mbere ndatũmirwo ndathire kũrĩa Kayole Soweto handũ hendagio andũ twendagia matumbo na mwanake wetagwo Mwangi no kĩrabu hau harĩ na karabu na still harĩ na butchery ya mũndũ wetagwo Njogu nĩwe wanyandĩkĩte. He was my first boss na rĩu nĩndakĩona gacapo ikĩrugwo na niĩ ngerirĩria na ngakĩruga ona kũrĩ oro ũguo nĩndakirugaga mũno na nĩmo ũrĩa ũnjĩrire mũtu ũkamba ũkaheo ndagĩka ũkahora tondũ rĩu nĩũgũigua ũngĩũtindĩka rĩ nĩũroma tondũ tũhetwo ndagĩka cia rĩrĩ cia gũcofteni ĩnyuĩrĩke ngwĩre mũrũri Nairobi no gĩkara na ũndũ ũmwe njũrĩ-inĩ yakwa
Sumano wake bali no kinyo kunta no ira maitaji. Nĩgetha ũgakiumĩra. Ũkara mũno ũmwe tafadhali. Na ndũgacagũre ũndũ ũrĩa ũreka. Wĩke tu. Tekwenda kũmenya ũrĩa andũ mekuga. Kĩragĩrwo gũcagũra no mũtu ũrĩa ũrahũthĩra. Yo, maũndũ mangĩ mothe ndũga. Ũcagũre tu mũtu. No maũndũ mangĩ mothe ndũgacagũra. That's so great. No na gũcokeria ngatho tota rĩu rĩ. Bobo rĩ ahũthagĩra mũtu wa raha. Ngathagĩrĩria raha. Niĩ ndingĩhota gũthiĩ kwĩ mũndũ ũraruga na chapu na mũtu ũngĩ. Ũguo na ũngĩra ngũhe platform ndingĩhota. Tondũ nawe rĩu tũtirateithania. Rĩu nĩ tũrateithania. Ndakora akĩruga rĩu nĩwona ici ciothe ciratwarĩrwo aruti a wĩra. Adama Mobile Spares. Andũ nĩ maregire gũka sherehe. Rĩu tondũ nĩmakĩregire gũka ciĩkwo atĩa. Cigĩtwaragwo rĩu kũrĩ arĩa megũkĩrĩaga. Nitumieni 5 moto hapa Kiambu Road bypass Karango Muraya ehe Happy location. Happy location. na twĩre andũ atĩrĩrĩ kũrĩa mũkoragwo na negativity. Tarĩu ira ndĩratindĩte na gũkũ Huruma he mũrata wakwa ũrugaga ngima na arugaga ngima na mũtu wa mwĩthoko na nĩ ndĩrapromisĩte mbũmbũ mũthĩ nĩ ngũka ndigwĩciria ingĩkorwo itarĩ mbicĩ rĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ rĩmi tũgwĩka ũguo ndĩrenda kana tiguo ũguo mbũmbũ nĩ ũkwenda gũkwĩra ruta wĩra you just focus na ũrute wĩra waku na mũthenya ũmwe nĩ ũgakenio nĩ wĩra ũyũ ũrutaga. Kũrĩ mũndũ kwĩ hĩndĩ ndathiaga kũndũ ngoyaga thimũ igũrũ andũ makauga nĩ ahorie kanyamũ kau na nĩ live no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ live ĩyo rĩ tiga ndĩrutĩire njũke toguo ici sawa tiga ndĩrutĩire njũke toguo ndĩrerutĩra rĩ atangĩkorwo nĩ kũrĩhwo ndĩhĩtwo rĩ thimũ yakwa ndirĩ ndamĩhingũrĩra ngaingĩria live na tangĩkorwo nĩ kwenda ndĩrenda gũteithia ũguo o ũndũ ũcio nderagwo horia kanyamũ kau rĩ nĩ ndĩwĩkaga ũmũthĩ ũkandĩha. Ũguo mũndũ kaũndũ karĩa ekaga ndagatigĩra. Teka ũguo wĩkaga tu ona gaitũi Nĩ kũrĩ andũ meka roho ga kũ discourage andũ. Sana andũ arĩa makoragwo hakuhĩ nawe mũno rĩ kĩanjia kaũndũ hĩndĩ ciothe nĩ mũhana nginya kamũrahithania. we wanoragwo ngoro Mũno. Ngorio cabaci kanginyia kũ? Manjũragia chapo rĩu ũraruga chapo rĩ ũrĩendagĩria ũ? Ũrĩ wona cabaci kĩendio online? Ndũhingũre handũ wendagĩria andũ cabaci no na ũngĩgatongio nĩ cabaci ũgakinya gũtongio nĩ cabaci rĩ ũgũikara ihinda rĩigana atĩa? Andũ acio nĩ wagĩrĩirwo kũmemenyagĩrĩra mũno kĩanjia kaũndũ. andehere 10 na ndũ maya nĩ aya marahota wĩkĩre kĩrĩa nĩ mekũoda after mũtikauga mũtiroerwo thimũ nĩ akuoya twanĩkie live rĩ atawachukulia rĩu chapo rĩu mũtu waku rĩngĩ rũrutaga chapo cigana wekũringana na 25 na ĩmwe wendagĩria atĩa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũramũtũmĩra Nyendagĩria mũndũ ciringi 50. aigua enda hoya irabu rĩu kuma moto chapo nĩ 25 Sabasi 25 Wadima higurire. Nega. Nimo higurire. Moro. Taka higurire. cia 50 times 25 ikustana kwa kwa rete ngiri na mbere mũtu ũmwe Heria expenses. iria ndo aya ũguo no kũruga ũkaenjoy kũruga niĩ ũkona to nginya ũmene kũruga mũtu karangwetire andũ moke marĩ mũtu nĩ mwega mũtu wĩ sawa no Ndio utara kũruga rĩ. that is very nice
Naona wale si thaka. Thaka. No menye tuma gutwarira staff ingi. Na ni twari apate. Bado no twari. Sabaci ni nyingi muno guku bae. Tondu ndemeteire marega riu nani ndakiuga ati. Nikirio ni aria. Mundu we marito makwa meri ndimuigire sabaci inya. Au comment section. Au comment section. Ara waberia ko yana kigeranio o rio. Marito makwa maya. Meri. We are ready. Au siorangura ni ape aikare na hau. DJ. We are ready. We are ready with the nails. Mubile wakwa Ona kiura ya marurume tea hende ya muge ugefanya mutiga. Ona ike hako jakiro nyombe ya mutura kwa jakana. Ngira giuke tomude ugefata irone mundi. Agurana anitapua mubie wewe ni wangu. Wewe serana ke gwito kere ine kigo makanga makirania karocio ni we bayo awana ndege arume meido aterera bodigane na mubie omugunda na garurire yo naitwa ni uria Ni mae. Otire ke bakio. Otire na ni. Kuna ndio ndio lego. Wacha bana jana higo kwa ndio ndio ndate. Atoke wa. Kuna higo lele kuna ngere kali. Hiyo ni uongo. Ona kia muongire mu. Ose tare moyo koyo. Na jana yo ya mwisho ya kiri atia. Mundu kiegwite karugano na mujaruo. Ando omenya mubio na wairagirwo eha hana ni uyu. Riu na nyo turauga mubino wakwa. Mubile wakwa ona kiura ya marume Tea hende ya nuhu ndirende ngamutiga. Ona ike hako. Jakiro ikome ya Mbasaha kwa jakana nariuke tomude agurana anitapua mobie Wera nyingire. siande ikoini na goire muriu ya goina wasuka Agora ele ugo na gechita. Omenya ta puite da ko ugo gechita hali. Go ko ele. last year do abie kwa yote No my god. Omenya asio mona ta kifungi tenne. Wewe ta kote abeto tinaje wewe no tana inira. Amboi. Soni. Ai. Wajui. Ni wazi kana wazi. Indio nani? Ile wazi. Oh, wacha tumaji.